kihoto mwanya fitina mwanya Oma Orogame mundu gwitwo Njogu wa Njoroge rucini ruru turario horo wa kiumia gia keri kuma riria mirurungano yambiriirie hindi ona ni njwe ndurari guku Kanairo twanyua tear gas kwagia no thukange ru expressway ria urageraga ukenda kuruga haria JKIA igithukangio muno but kiumia giki gubangitwo maandamano kuma muthenya wa rucio nginyagia muthi wa Friday. Hihi ndeto eno ikwerekeria bururi ha na ikarite ha? Undu uria nderoreire na nie kugerera meciria makwa hindi ya mururungano ucio wari kuo kiumia kiu kirathirire, ni ndonire na ngiona ti theru kuna mibango iria irabango kuma riria mirurungano ino yambiriirie Kitengela ndiri yakorwo na mirurungano. Yes, gutire gwakorwo na mirurungano haria egwitwo Mlolongo, ona mwena wa Kisii gutire gwakorwo na mirurungano, no ukarora ukona ni pockets kana Makueni uguo ukona ti theru kuna he kindu twitaga mobilization jethera anake 200 o mwanake nguriha ngiri nigetha twambiririe uguo na makahe instructions haria tukwambiriria na uria tugwika na in fact ona maandamano ma muthenya wa rucio tondu ndigukuhenia ti theru kuna maandamano maya marekwo ti ati na ni uhoro wa mana unjitikirie njuge uguo ti uhoro uroima thiini wa raia ona angikorwo turerwo ati ni raia. Uhoro uyu ti uhoro wigi thogora wa muturire afana na ndigukuhenia na ngwaria itaguconoka ona hanini ati ingenda tha ici hurirwo ruhi ingenda andu maugiririe ngiaria ni kurugama mbere ya andu na ndimere andu aitu thina ni muingi muno, mutu wi na goro, thogora wa muturire wi iguru. Andu aitu thirikari eno na Mheshimiwa Ruto ni atuhenirie ni nguhurirwo ruhi runene makiri na njira nene muno. No, the real fact mundu gwitwo Kissinger ni ati angikorwo maandamano maya ti theru tureka makuguithia thogora wa muturire ti theru ni maundu megie raia ungiroka gatwira andu aitu muturire wi na goro, thirikari eno ireka ona nona handu ha eke ona nona na nikio turoimira bara kwira thirikari mitaratara yo marahuthira ti miega tondu mitaratara iria mangirahuthira ni weno ucio ni undu wa mbere. Negwa undu wa keri na ndigukuhenia na raia aitu ni tuhenagio makiria. It's not about thogora wa muturire mena bata naguo na Raila Odinga na ari othe maramunyita mbaru na ari othe mararuta mbeca nigetha twike maandamano maya. Business cia andu ni ciahutirio na njira nene makiri na njira nene muno, wonjoria wa andu ni wanyitirwo na njira nene makiri maguta ma kuruga makigia goro makiria. Moses Kuria areka atia aroiga ni tukurehe maguta ma kuruga thiini wa bururi witu wa Kenya. Thogora wa maguta ni ikurukite ma kuruga ina njira nene kurakinya no ene kambuni ici cia guthondeka thabuni urongererwo thabuni wa kibandi urongererwo na 45%. uroimaga tokorwo muti ukiuma ciringi 100 ria kindu urongererwo ciringi 45. Moses Kuria areka atia rehe thabuni kuma nja ya bururi. No riu angikorwo ni tugwika maandamano gas ni igwite na ciringi 100 gas na ni kugwa na ni kugwa gas kurabango kurerwo ni guguka na no mibango itigitie Taifa Gas igigeka ati agikorwo ni nyendagia gas ni ndindekane na thirikari eno ni njike mirurungano nigetha ti theru kuna tukorwo na kamweke na kuhiuria gutu na kuga business citu ona ningi gukinyira mawaganu maria mekikire rira kuratwikire ni tukorora niki kingituma thirikari ikorwo ikigura kambuni muthenya wa githurano na mbeca ikauma bilioni 6 na mbeca ikauma na ihenya muno na nigetha tugirie gukinyira maundu ta maya ona ndeto eno ndithiete na mbere na reke ngikwire Kissinger na nie njaragia horo wa ma mbeca iria iraitwo taruta thie weyandikithie tha ici social media uge ni tunengere Mheshimiwa Ruto kahindai athondeke uchumi utumagirwo andu kihiri gukuruma ndugiaria no nie undu uria na nie ndiraria kuma ngoro-ini yakwa
niĩ nĩ trustĩte Mheshimiwa Ruto arĩ president wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na thirikari yake atĩ ti itherũ kũna nĩ moĩ ũrĩa mareka na nĩ kũrĩ andũ matarenda makinyanĩrie ũrĩa mareka Nĩguo. kĩndũ kĩrĩa kĩngĩratũgũthire mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ng'aragu tondũ kũrarĩ na ng'aragu nene makĩria Na mbembe rĩu nĩ kuma cirauma mĩgũnda. no reke ngĩkwĩre nake Ngai nũ kũroira mbura Nĩguo. ĩrĩa ĩtarĩ yaura bũrũri ũyũ witũ Ona andũ matarerĩgĩrĩire. gwa kahinda karaihu makĩria Ndakwĩra. koguo nĩ kuga atĩ tũkĩrĩkia kũgetha mbembe icio toguo governor wa Central Bank aria mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Thuge mbembe iria igũkorwo ikĩgethwo mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo andũ mekũhũna nĩ methaga mbeca na njĩra ĩngĩ Nĩguo. nĩ mahotaga gwĩka biacara na ndigũkũhenia nĩ kũrĩ andũ matarenda na nĩ marona ũrĩa gũgũkorwo kũhana Hihi ĩno nĩ economic sabotage. exactly atirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa ĩmatarenda kwĩrwo atĩ we wakinyiria ũũ nĩ atũtwara igũrũ makĩria. That's the only problem. Koguo ndĩrageria mũno ũrĩa ngũgeria gũgũcuhũra. Ndigũkũhenia na ndigũkũhenia mũndũ ũgwĩtwo Kissinger. I wish andũ aitũ no metĩkĩre tu o gũkirĩrĩria o kahinda kanini tu Tondũ na mwene wĩra nĩ ehoete hei mwaka tu. Rekei ndĩmwĩre niĩ thirĩ ũrĩa ũrakorirwo kuo mbeca iria irarogotwo nĩ cia gũkorwo atĩ nĩ tũrĩhe mathirĩ na tũnyihanyihie mathirĩ twethe mbeca gũkũ bũrũri-inĩ twĩke tũmaũndũ tũtiganĩte nĩ tũkũgũithia thogora wa mũtũrĩre but ndigũkũhenia mũndũ ũgwĩtwo Kissinger tũtiruonete tũtirũ tũngĩte Nĩ tũkũrũ tũnga. tondũ andũ mena mbeca Yes. cia kwagagia Mheshimiwa Ruto andũ mena mbeca cia gũtigĩrĩra nĩ marĩrĩhaga maandamano andũ mena mbeca cia kũrĩha social media ona ningĩ tarĩu ngwĩciria ũrĩa aratheka kona rĩa gĩturi mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga rĩrĩa kuona ngathĩti andĩkĩte enough is enough ikarai metha-inĩ mwaranĩrie tondũ nĩguo arenda na nĩgetha akĩrwo haha rĩ mũtiga gwĩkinyĩra tũmaũndũ tũtũ business tũtũ twitũ monopoly ĩno tũrarĩ nayo ũhoro ũyũ wĩgiĩ kũhenia raia state capture ĩrĩa twarĩ nayo tiganai nayo na ithuĩ nĩ tũkũhorera raia ũgũcoka o kũgũra mũtu ũrĩa ũragũrire ona maikara metha igũrũ ũgũcoka kũgũra ũrĩa ũragũraga tondũ ti kuga atĩ nĩ last year kana mĩaka ĩrĩ mĩthiru mũtu warĩ thĩ warĩ igũrũ ona kĩrĩa twekaga nĩ kũhenio atĩ nĩ twareherwo subsidy na subsidy ĩyo nĩ gũkomba tũkombete na koguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũkenya wothe gũtigĩrĩra ndanahũthĩka. Exactly. The Truthful Men.